Kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mathomo 13 kamwari ka 44 nginya ka 52. Thabatu iria yarumirire hakuhi andu othe a itura makigomana handu hamwe maigua uhoro wa Mwathani. No riri riria Ayahudi monire kirindi makigua uiru muno magikararia maundu maria maragio ni Paulo na makimuruma. No Paulo na Baranaba makiaria momiriirie makiuga atiri kwari bata uhoro wa Ngai wambe uhunjio kuri inyue, no tondu ni muregete na ni mwitwiriire inyue ni ati mutiagirirwo ni muoyo wa tene na tene, ni tugutigana na inyue tuthie kuri andu a nduriri. Amu uu niguo twathirwo ni Mwathani ati ni ngutuite utheri wa andu a nduriri nigetha andu othe makahonokio. Riria andu a nduriri maiguire uguo magikena na makigoca uhoro wa Mwathani, aria othe mathuritwo a kuona muoyo wa tene na tene magitikia. Naguo uhoro wa Mwathani ukihunja kuu guothe. No Ayahudi magithogotha anene a itura ona atumia a nduriri aria meyamuriire Ngai na mari igweta thiini wa itura. Nao magituma mambiririe kunyarira Paulo na Baranaba makimaruta nja ya itura. Nao Paulo na Baranaba makiribaribira rukungu kuma maguru mao magithii itura ria Ikonio. Nakuo kuu Antiokia etikia makiyurwo ni gikeno na Roho Mutheru. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 98 na ricokia tugucokia ta uu: Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Inirai Mwathani rwĩmbo rwerũ tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo na hinya wake mũtheru nĩamũrehithĩirie ũhotani. Icokia: Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Mwathani nĩamenyithanĩtie ũhotani wake, nĩonetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Nĩahingĩtie na wĩhokeku ũrĩa erĩire andũ ake a Isiraeli. Icokia: Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Inirai Mwathani mũkenete inyuĩ andũ othe a thĩ. Mũgocei na nyĩmbo mũkiugagĩrĩria nĩ gũkena. Icokia: Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwaikara mũrũmĩtie ũrutani wakwa, mũrĩkoragwo mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 14:7 nginya 14. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ: korwo nĩmũmenyete nĩmũngĩmenyete ona awa. Na rĩrĩ, kuma rĩu nĩmũmũĩ na nĩmũmuonete. Philip akĩmwĩra atĩrĩ: Mwathani, tuonie thoguo na nĩtũkũiganĩra. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ: Philip, ndũire na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩothe na ndũrĩ wamenya? Mũndũ wothe ũnyonete nĩonete awa. Nĩkĩ gĩgũgĩtũma we ũnjĩre ndĩmuonie awa? We Philip, ndwĩtĩkĩtie atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa nake awa thĩinĩ wakwa? Maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩrĩte ti niĩ ngoragwo ndĩrĩte, no awa ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa nĩwe ũrutaga mawĩra make. Ĩtĩkiai atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa nake thĩinĩ wakwa. Mwarega ũguo-rĩ, gĩtĩkiei nĩ ũndũ wa ciĩko iria njĩkaga. Ngũmwĩra na ma atĩ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩageka ciĩko ta iria njĩkaga, ona nĩageka ciĩko nene makĩria ma ũguo, amu niĩ ndĩrathiĩ kũrĩ awa. Na rĩrĩ,
Ũndũ o wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka, nĩgetha awa agocithio thĩinĩ wa Mũriũ. Mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩndĩrĩwĩkaga. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kiugo kĩa ũmũthĩ kĩratũririkania atĩ mehia na ũhũthũ ũrĩa tũkoragwo naguo twĩ ta andũ nĩ kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ ngwatanĩro itũ na Ngai. Ayahudi amwe ona monete na makaigua ũhoro wa Yesu mwambe na mũriũku, matiakinyũkirie ikinya rĩa wĩtĩkia, moimanirie na kũingata Paulo na Barnabas nĩguo matikahunjie ũhoro ũrĩa mwega matũũra-inĩ mao. Nake Philip ndarĩkĩtie kũguũkĩrwo atĩ Ngai ithe nĩarĩkĩtie kwĩguũranĩria thĩinĩ wa Yesu Kristo. Yesu amera atĩ, ĩtĩkiai atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa awa, nake awa thĩinĩ wakwa. Kwa ũguo, angĩkorwo nĩtũkwenda kũmenya Ngai ithe, no mũhaka twĩtĩkie Yesu Kristo. Wĩtĩkia na wĩnyihia nĩcio cigũtũma tũmenye njĩra ĩrĩa Ngai angĩhũthĩra kwĩguũranĩria kũrĩ ithuĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu.